Mabũrũri maria mathiĩte na mbere ni mabatie gukorwo makiheana uteithio kuri maria marakũra itemi-inĩ rĩa kumenyerera maria maturigicĩirie. Ĩno ni mĩario ya mutumia wa munini wa President Wanjiku wa Rigathi hĩndĩ ya kuruguria mũtaratara wa ũhandi wa mĩtĩ wodi-inĩ ya Kĩamũkũyũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathira. Jambi Wanjaũ ena riboti ĩno makĩria. Gona rĩrĩ rĩrabangĩtwo ni Tana River and the Rivers Development Authority nĩyo Tarda rĩratanyĩtwo gũkũrithia mũbango wa gũkinyanĩria muoroto wa President William Ruto wa kũhanda mĩtĩ bilioni 15. Principle for Mutumia wa munini wa President Dorcoas Rigathi niwe urari mugeni wa gĩtĩo wadi-inĩ ya Kĩamũkũyũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathira county-inĩ ya Nyeri. Right now I can tell you I have 1 million trees which are in the tree nursery beds. Dorcoas augĩte atĩ wabici yake nĩ kunyita mbaru ũhandi ũyũ wa mĩtĩ, akiuga ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya kũhe andũ ethĩ mawĩra nayo kuona atĩ gũtirĩ hĩndĩ mũndũ atangĩhanda mĩtĩ. Here in Kiamariga, we have 500,000 which we have put, and we intend to make that one an economic empowerment for the boy child, and the other one which is in Loitoktok is for widows. Mwena wa Kiamariga mahandĩte mĩngũrwa 500,000 ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũteithia anake kuona mawĩra, na kuo mwena wa Loitoktok aratanya gũteithĩrĩria atumia a ndigwa, ũndũ ũrĩa augĩte nĩ mweke mwega mũno kũrĩ o tondũ na kambuni iria cihandaga mĩtĩ nĩ irĩgũraga mĩngũrwa kuma kũrĩ o. We can make this one an economic activity where many of the schools, where the farms here, they can raise nurseries for the trees that are going to be planted in the water towers, and we can be buying from them. We can direct the corporates that buy so that they can also make money from this venture. Mũmbunge wa Mathira Eric wa Mũmbi hamwe na arũgamĩrĩri a Tarda onao nĩ marekinyĩtie igongona-inĩ rĩu. Ngĩribotera Inooro TV, tĩtagwo Jambi Wanjaũ.